TV. Sawa, nä tå twacokereria mwä o harä a hothe å rä Kamau. Oe. Hatirä å ndå å ngä tiga gå gä nä getha tå kä re Ĩĩ. mwä roreri atä rä rä ngathä ä rauga atä na ngathä ya Daily Nation kä rä a ä kä rä irio ritå rä nä å horo wa må ndå å yå gwä two Edwin Sifuna å rä a thutha wa gå tungata ta secretary general wa kä ama kä a ODM mä aka ä nä araikirio nja må thenya wa ira thutha wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũcemania kũrĩa Mombatha na maraiga nĩ mekũmweheria na kũratuĩka kĩmwe gĩa gĩtũma gĩa gũtũma eherwo rĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo akĩonania ũregani kũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũgwĩtwo Oburu Oginga na matua ma kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Rĩu marakiuga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩkwehera nginya ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩrĩa ĩgũtũma kwanjia rĩu gũkorwo na ngucanio cia nũ kũheo iturwa cia minority tondũ kũrĩa kwa minority nĩ gũkoragwo na iturwa. Haya, ũndũ wa mbere megwĩka mweri 27 wa March nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa delegate a ODM arĩa makonania makeranĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ maiguanĩra kũrutithania wĩra na UDA. Mweri 27 nĩguo kĩama kĩa ODM gĩgacemania na kiuge na gĩtĩkanĩrie kũgerera National Delegate Conference atĩ ithuĩ ta ODM nĩ tũkũrutithania wĩra na UDA mbere ya gĩthurano gĩa 2027. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo formal withdrawal kana nä mekwanjä å horo wa kwĩyeheria kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ĩrĩa ĩrĩga gũthurĩrwo mũnene kana mũtongoria wayo wa wa rĩu nĩ Kalonzo Musyoka, nĩ president wa tene ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Catherine Omanyo ũrĩa nĩ woman rep wa nĩ Busia, nĩwe gũkorwo rĩu arĩ secretary general nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgathurwo mũndũ ũkũhota gũikarĩra gĩturwa kĩu na aikarĩre na merĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ũngĩthiĩ page 4 na page 5 ya rũgano rũrũ, Kamau rĩ, rĩu kũratika maũndũ marĩa megũkorwo nĩ tondũ ũrerĩgagĩrĩrwo mũthenya wa ira, nĩ tondũ ũrerĩgagĩrĩrwo tondũ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna kũratuĩka nĩ akoretwo akĩoneka ta araregana kana araregenyũka na mena andũ angĩ mararegana na ũrĩa matua ma ODM marenda, tondũ kĩama kĩa ODM kĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũrutithania wĩra na thirikari na tũkorwo na ngwatanĩro na UDA nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. No rĩu kũrĩ amwe gatagatĩ ka ODM marauga ithuĩ tũtikwenda kũrutithania wĩra na tũtikwenda matua mau ma kĩama kĩa ODM makuga nĩ mekũrutithania wĩra na UDA. Rĩu gũgatuĩka atĩ ũyũ rĩ areherio nĩ ũndũ wa kwĩng'ang'ia. Tũthiĩ Ĩyo nĩ ũhoro page. wĩkĩrirwo page 4 na page 5 ya ngathĩti ya Daily Nation. Tũthiĩ page 2. Na tũrerwo ũhoro wa ũrĩa ng'aragu ĩnyarirĩte andũ thĩinĩ wa counties ya Baringo, Turukana, Uasin Gishu, Mombasa nginya kũrĩa Kilifi. Kũratuĩka atĩ ciana nyingĩ irathiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrĩa, ti gũthiĩ gũthoma. Na Njoroge wa Gĩthĩnji mũndũ aratindio nĩ mbakũri ya gĩtheri kana gĩkombe gĩa ũcũrũ thĩinĩ wa kaunti icio aigua ndagweta kũrĩa kwarĩte karĩ thĩ gageka atĩa. Gakongoya onako nĩ kongoyu. Ĩ nĩ ũrĩa rĩarĩte bũrũri warĩte ũkagĩa mĩatũka na mũbango wa thirikari wa thukuru ici wa kũhe ciana irio nĩguo ũratũma ciana ici cithiĩ thukuru. Matirathiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩgetha makone gĩa kũrĩa. Na kũrĩa kũhutie mũno nĩ riũa, gwacoka ningĩ gũkahutio nĩ ngucanio na ngahĩha kũndũ andũ mararũa nginya marĩ wahũtu nĩ kaunti ya Turukana na kaunti ya Baringo. Ngathĩti ya Daily Nation page 2. Kwĩ kũngĩ ciana iraremwo nginya nĩ gũthiĩ thukuru ningĩ tondũ mũciari ndarĩ arerwo cukuru kwĩna irio, no mũciari erwo irio nĩ ciakinya, gĩtheri nĩ gĩakinya, akera ciana thiĩi mũkarĩe. We are experiencing a worsening drought where many families are facing starvation. Food that schools provide is often the main meal for children, especially in remote areas. Kũngĩ nakuo ta kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, aciari marerwo mahũthĩre iria kũrĩha school fees. Maziwa nĩ school fees. Kwĩna mũbango ũcio. Na nĩ kaũndũ kega gĩkorwo wĩna iria, no rĩu naigua angĩkorwo nĩ kũmũ no kwage iria no angĩkorwo wĩna, by the way, that's a good one. Maziwa ni school fees. Ona gũkũ gwitũ ta kũrĩa kũndũ gwĩtwo matũra mamwe ma Mũrang'a ndonire maembe nĩ gũteo marateo. Magĩrwo namo matuĩke maembe ni school fees. Ona nĩ gũkwenda gũthondekwo rĩrĩ no mathondeke juice ta ya maembe no na juice. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, twĩna factory icio cia kũigana, arabu maembe maya namo no marakarie mũndũ tondũ mokaga rĩmwe na meruhanagĩra hamwe magacoka magathira. Eh? Ta rĩu nĩ maingĩ. Na mena cama ĩ. Nĩ ũrĩte? Nĩ ũcamanĩtie namo? Ĩĩ, nĩ Ĩĩ, na ndikĩrĩ mena cama mũno. Kang'ethe ndagũkĩrehe makunia ta matatũ. Rĩu maembe nĩ maingĩ. Kwĩna kũndũ kwĩna irio, gwĩ kũngĩ gũtarĩ, na ndiũĩ ũrĩa thirikari ĩngĩka kana ũrĩa ĩkaga nĩgetha kũrĩa irio ciĩ nyingĩ rĩ, ũrĩa cingĩtwarwo kũrĩa gũtarĩ, kũrĩa kwĩna bũthi irio igatwarwo kũrĩa kwĩna ng'aragu, nĩgetha ithuothe ta akenya tũkorwo tũkĩgunĩka. Rĩu nĩ wakĩigua mbakũri ya gĩtheri gĩkĩ nyonaga mwarĩire mũkĩnyira, nĩyo ĩratũma ciana ithiĩ cukuru Baringo, Turukana, Uasin Gishu, Mombasa na Kilifi. Yani kũratuĩka the school meals are the motivation. Yes. Yani kana kara ona kana kara gatekwenda gũthiĩ thukuru karathiĩ tondũ nĩkamenya gathiĩ thukuru no karĩrĩa. Ĩni, na ũmenye irio ici karĩa cukuru nĩcio, hatirĩ irio ingĩ karĩona, hatirĩ irio ingĩ Koguo gũtirĩ arĩrĩa. kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa. Mbakũri ĩyo ya gĩtheri arĩa e thukuru, icio nĩcio iramũtindia Na gacũrũ. nginya mũthenya ũyũ ũngĩ. No niĩ ndarigwo Mombasa rĩ, Mombasa mangĩhũta atĩa? Nĩ kũndũ kũmwe. Ti guothe. Iria rĩrĩ na nĩrĩo Iria rĩa gĩgũkorwo rĩ rĩrĩ rĩ njĩra ya gũkũhe gĩa kũrĩa, tondũ nĩ rĩrĩ thamaki, nĩ rĩrĩ indo nyingĩ mũno cingiuma kuo. No nĩwona twangĩaga gũikũrũka kũu, tũngĩaga gũikũrũka kũu, no menya andũ a bara maikũrũka kũu na agendi rĩ, nĩkuo mbia cionekaga, nĩ tũtwaraga mbia kũu. Mangĩtinda o marĩika kũu gũtirĩ. Ah, mangĩthĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩ tũgĩthiĩ page 6 wa gĩthĩnji. He kaũndũ karahĩtũkire, he kaũndũ ndona page 3 karahĩtũkirio kegiĩ rĩrĩ, nĩ kũra nĩ kwĩna mawatho marahĩtũkirio nĩ kana kwĩna mĩtaratara ya mawatho ĩrahĩtũkirio nĩ cabinet kana ĩra-approvirwo nĩ cabinet. Kwĩna mĩtaratara ya watho, tũtingiuga nĩ ĩtuĩkĩte watho, tondũ maraiga atĩrĩ mara adopt Presidential Working Party on Education Reform ĩrĩa ĩraiga atĩrĩrĩ, ona mawatho maya mekĩtwo atĩ 2024 no matirahĩtũkĩtio nĩ cabinet nĩgetha matwarwo mbere ya bunge. Mawatho maya maratuĩka atĩrĩ, kana mĩtaratara ĩno ya watho kũratuĩka ona yatwarwo bunge rĩ, nĩ ĩgũthondeka mathĩna marĩa tũratirire tũkiuga mũthenya wa ira Ma gĩthomo. megiĩ ũhoro wa gĩthomo. Nĩ wega. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, tarĩu kwĩ bill ĩrenda rĩrĩ gũ consolidate kana gũcokanĩrĩria hamwe marũni ma HELB ma university, nĩmo University Fund nĩyo UF, na TVET Funding Board, na Kenya University and College ĩtagwo KUCCPS, KUCCP, nĩgetha into a single entity ĩrĩtagwo the Tertiary Education Funding Authority, atĩ nona mbeca ciothe cia gũthomithia gĩthomo kĩa na igũrũ, mbeca icio ciothe ciĩkĩrwo gĩkabu kĩmwe kĩrĩtagwo the Tertiary Education Funding Authority. Authority, yes. Tondũ thaa ici nona gũkoragwo na maũndũ matatũ. Ta rĩu gũkoragwo na agency ithatũ iria cikoragwo cikĩruta wĩra itegũteithania, yani independently. Ta rĩu Geoffrey Monari nĩwe chief executive wa HELB, mũndũ ũgwĩtwo Agnes Wahome nĩwe outgoing chief executive wa KUCCPS, KUCCPS, ndikana nĩguo KUCCPS, ĩtagwo. Nĩ KUCCPS. Na Dr. Edward Wanyonyi nĩwe ũtongoragia kĩndũ kĩretwo university funding, university fund. Ciothe ituĩke kĩndũ kĩmwe, itige gũkorwo ciĩ Na mwanya. no menya yekwo ũguo gũgũtuĩka atĩa, nyamũ ĩno nĩyo ĩgũteithia rĩrĩ arutwo othe makarorwo magũthiĩ kũ, nĩ arĩa marabatara rũni, nĩ arĩa marabatara scholarship, na nĩ arĩa megũkorwo makĩgaidwo nginya ũhoro wa career guidance. Tondũ tene mũndũ arathiaga kũgerera macira maũndũ maingĩ mũno, ndũramenyaga ũkũrutia kũ, ũreragwo ũthiĩ obici ĩno, ũgacoka ũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩciria mawatho mamwe rĩ, tũkwenda tũgacaria mawakiri magoka magatũthomithia nĩgetha tũkamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Page 6, President William Ruto nĩ areteteire. Page? Karatathi namba 6, page 6. Nĩ areteteire kumana na mĩario erĩga gũikĩrio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. President William Ruto araugire mũtongoria ũcio kana atongoria arĩa me mũng'ethanĩro nĩ idlers. Idlers nĩ kuga nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka. The one trying to tell me to do another job is an idler. Ũcio ũrageria kũnjĩra ũrĩa ngwĩka rĩ na ũrĩa njagĩrĩire gwĩka rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka, nĩ mũndũ wa kũrerereka. You have no work to do. Your work is to roam around shouting nonsense. Atĩ wĩra waku tu no gũthiĩ kũndũ kũhũyũka na gũtwĩra maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Then you have the audacity to lecture me. Na wĩna ngatũ. No, ngatũ. Nĩ ngatũ ndũhĩtĩtie. Ngatũ cia kũndara. Ehe, aha. Nake Professor Kithure Kindiki arauga he had run out of political fortunes even in his backyard. Ona kũrĩa kwao atĩ ndarendwo, ona nĩ anjĩtie kwanjia kũmenwo kwao. Na matiratwĩra nũ nĩ tũrerwo nũ mararĩrĩria. Nĩ tũrerwo nũ. Nĩ tũrerwo rĩu president ya kũrĩa mwena wa Garissa kũrĩa aratwarĩte ũteithio kũrĩ makĩria ma andũ ethĩ 2500, maraheirwo ciringi mirioni 63 cia kũmateithia kwambĩrĩria ũhoro wa empowerment, ũhoro wa gwĩthondekera mawĩra, na ũhoro wa gũthondeka rũciũ rwao, na kũratuĩka Madaraka Day ĩgakorwo mwena ũcio wa Garissa. Nĩguo, atĩ ĩta njĩra ya kuonania atĩ thirikari nĩ gwĩka ũndũ ũtarĩ wekwo ever wa Kuonania atĩ mwena ũcio wa rũgongo rwa bũrũri rĩ, ndũtiganĩirio na ndũthitũkanĩtio. Nĩ arerire andũ a rũgongo rũu atĩrĩrĩ, mae kanya gaka mahetwo ga kuoya ibandĩ. Thirikari ĩndaugire nĩ kũheana ibandĩ. Aracoka arauga barabara iria igwakwo kwao, kwĩna barabara nene mũno ĩkũrĩka ya kuma Lamu, Garissa, Isiolo, ĩcoke akinya Isiolo ĩthiĩ nginya Mandera, rũgongo rũu rũhingũke. Ũranjĩrire twethe mũndũ wa kuma na kũu. Ĩni, tũngĩona mũndũ wa nakũu no nyende, nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, kwanja mũndũ gũtingĩaga mũndũ waragia Gĩkũyũ wĩna nakũu angĩũka atwĩre atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩkĩĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru. No mũno mũno rĩ, okay, mũgĩkũyũ ikarĩte na kũu mũno, no ningĩ mũno mũno rĩ, ona tũngĩona mũworia, ĩ mũworia, ũgĩũka nĩgetha atwĩre kaĩ na kũu kwao gũikaragwo atĩa. Tondũ rĩmwe nĩ njikaraga thĩ na Ayub, nona Ayub. Abdikadir. Ũyũ ũyũ wa wa Citizen Citizen. Nĩ andeithagia mũno ku understand what happens there. No o ũguo wanjĩra, he kĩgo wanjĩra gĩa bata mũno, atĩ mwena ũcio wa rũgongo rwa bũrũri rĩ, o ũguo ũmbĩtwo nĩ Ngai, nĩ ũrĩ resources ciao mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra, cingĩmanĩnjwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ, reke ngwĩre wa Gĩthĩnji, gũtirĩ handũ Ngai ombire hatarĩ umithio waho. Thĩna wonaga kila mahali, handũ hothe thĩinĩ wa thĩ nĩ harĩ wega waho. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũu ndũngĩnina thikũ 2 ũtanjiria gũkaya. Ĩ, nĩguo. No acio matũrĩte kũu mĩaka na mĩaka. Ĩ, nĩwe nĩ ngũkaya tondũ ndikĩ wana gũkũ heho-inĩ. Ĩndĩ, kũu nĩ riũa rĩaraga na nĩ mamenyerire. Na nĩ riũa kakakaga. Gaka na ga thaa 6 ndũngĩikara. Njigua ndũngĩikara. Haha rĩ, haha gĩthithi ũkũhĩa ĩ, gĩatũke. No thikũ 2 3 ũmenyere. Rĩu the problem ĩrĩa twĩnayo bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, nĩ atĩ ũndũ wothe, either mũng'ethanĩro kana thirikari, ũndũ wothe ũrahũthĩrwo for political mileage. Ta rĩu ng'aragu rĩ. Nĩ wageithio nĩ Wambui. Wambui Fresia. Fresh Wambui. Ndageithĩka. Machogololi. Haya, tũtige kũhũthĩra rĩrĩ ng'aragu ya andũ, mathĩna ma andũ for our political mileage, kana wĩ thirikari kana wĩ mũng'ethanĩro. One. Kamau, gũtirĩ kũndũ ng'aragu ti hĩndĩ yanjia gũka gũkoretwo na ng'aragu, no thirikari no ĩcokie kĩũria kĩa rĩrĩ, what is the response? Response ya thirikari ĩracokia kana ĩrahandle thĩna ũcio atĩa? No ng'aragu nĩ natural, ti mũndũ ũrehaga ng'aragu. Tũthiĩ karatathi namba 7, wĩigue gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Na tũtirĩga Corina Sakaja. Hi mũnene, njoera thimũ ndakũhũrĩra na ndagũtũmĩra message, njoera. Nanga Nairobi nĩ ĩramũikarĩra kidogo. He mawĩra ma bata mũno araneanire, kana araugire mekũrutithania wĩra na thirikari nene, wĩra wa kuoya takataka, wĩra wa gwaka barabara na wĩra wa siwa. No matikũhana ta tikũneanwo yaneanwo ta ya Sonko. Ya Sonko githĩ tiyo Sonko nĩwe warĩ kwendea Metropolitan yokire? Ĩtiguo? Nĩ Sonko kana nĩ Kananu? Kananu, nĩ Kananu. Metropolitan ĩgĩũka Nĩ kwarĩ Kananu, nĩ Kananu. Ĩ, ti ta ĩyo, ti ta Metropolitan nĩguo aroiga, no nĩ mekũrutithania wĩra na national government nĩ tondũ wa kĩndũ wa mawĩra macio ndakorwo ndagũtarĩria. Ĩ Nairobi, Njoroge rĩ, ĩ Nairobi ngwĩciria nĩ nene. Nairobi nĩ wĩra mũritũ ndaigua. Ona ngathĩti nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Nairobi County Governor ũgwĩtwo Johnson Sakaja is facing mounting political pressure after confirming that his administration is partnering with the national government on key county functions including garbage collection, roadworks and sewer connections. Kwĩ andũ matarenda ũguo. Kwĩ andũ matareka Kwĩ andũ atĩa? mararegana Kwĩ andũ na matarenda ũhoro ũguo, ũcio. ĩ. Ĩ, nĩwona NMS yatigĩire Nairobi biro ya bilioni 16. Igwema. 16 billion pending bills. Ũnjĩre mũrigo ũcio wĩ cianda-inĩ cia gavana. Mbeca icio akarĩ harĩ Nairobi rĩ. He, he, wa. Haya. He mũndũ Tũthiĩ. He mũndũ taranyita ũrĩa ndaiga. Ndaiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa natural rĩ, mĩtino, mĩrimũ, ng'aragu, kwaga maĩ na kĩrĩ, macio makoragwo maũndũ natural. Kĩrĩa thirikari yagĩrĩire kũũrio rĩ, nĩ what is the response ya maũndũ marĩkũ macio. Ĩ, no ũrie thirikari atĩrĩ, ndũngĩũria thirikari nĩ ũndũ wa ng'aragu, no ũmĩũrie weka atĩa nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩkũ. Kana mwĩbangĩte atĩa Ĩ, kana nĩ ũndũ wa- mwĩbangĩte atĩa, kana mũrateithia mũra andũ respond atĩa? atĩa. Ĩyo nĩyo ũngĩũria mũndũ, no ndũngĩũria mũndũ atĩ ng'aragu. Arabu ona ndũngĩũria thirikari ũhoro wa riũa. Ĩ, riũa ti Atĩ nĩ kwarire mũno ĩ, kũrara mũno nĩ ũndũ wa thirikari, aca. Aca, ti thirikari. Ti thirikari We are factual, by the way. We No ũreciria- mũmorie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ kwarire rĩ, mũreka atĩa? Yes. Yeah. And people have to learn how to appreciate facts. Page 80, mũng'ethanĩro nĩ ũrauma Azimio. By the way, Azimio nĩ yathirire. Na he ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũrata wakwa MP wa Embakasi North, Mwangi wa Gakuya. He ceceni arĩ na akĩaria mũno, ndiũ kana nĩwonire video Nĩ ĩyo. ndonire, ndarũmĩrĩire. Na akĩhana Ndarũmĩrĩire. ta ekũingĩrĩrwo. Gakuya was right. Gakuya araiga atĩ Gakuya nĩ ona haraihu ni. Rĩu maraiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaria wa mũng'ethanĩro United etagwo Muhisa Kitui, Dr. Muhisa Kitui arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twarora rĩ, twĩ ta mũng'ethanĩro rĩ, nyũmba ĩrĩa ya Azimio rĩ, tũtikũmĩenda. One na reke ngwĩre Njoroge, na ciugo ici nĩ cindĩrwo nĩ ciĩrĩga kwario hĩndĩ ĩmwe nĩ president. Azimio died when ODM left. Gũtirĩ Azimio hatarĩ ODM. Yes, yathirire na Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya, na ngĩona andũ amwe makenda kũmũingĩra, ngĩrigwo maramũingĩrĩra nĩkĩ. Augire o ti Azimio, gũtirĩ Azimio. Na rĩu rĩ, Azimio ĩrakorirwo yariũkio na kũratuĩka mũtongoria wa Azimio rĩ nĩ Kalonzo Musyoka, na ĩrariũkirio nĩ former president ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hau Rĩu rĩ, rĩ, atĩa? Njoroge, Azimio yathirire. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mukisa Kitui araiga atĩrĩrĩ, meta mũng'ethanĩro rĩ, madiscussĩte ũhoro wa kũriũkio kwa Azimio, na akaiga nĩ mekũgĩa na retreat weekend ĩno, harĩa megũthiĩ maikare handũ hahoreru, maikara handũ hahoreru rĩ, ma iron out kana magerie kũrora mathĩna maya mekuo ma kwĩgiritania na Azimio kana kwaga gũkegiritania gĩthurano gĩũkĩte. Azimio bado no ĩratambũrwo kũrĩa bunge, ĩkĩ watho kũrĩa bunge nĩ ĩratambũrwo, nĩguo Cleophas Malala, deputy party leader wa DCP, arauga bado nĩ ĩratambũrwo, no thutha ũcio rĩ, gũtirĩ Azimio. Ĩratambũrwo kĩwatho kũrĩa bunge. Yeah. Azimio is a coalition with the timelines and governed by the political parties. Yeah? Na nĩgetha ĩthire rĩ, hena njĩra iria mabatiĩ kũrũmĩrĩra cia kĩwatho, no gĩkĩrĩa rĩ, ti hatirĩ Azimio. Koguo ũngĩeheria ODM, hatirĩ Azimio. Azimio nĩ thiru. Na nĩtũririkanaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua nĩ arutire kĩama gĩake kĩarĩ kũu. Ĩ, nĩ umire. Haya, rĩu gũtigarĩte kĩ? Gũtigarĩte ũ na ũ? Tondũ Azimio, tondũ ODM yaiga atĩrĩrĩ, mweri 27 wa March nĩguo makoima. Nĩ maracemania nĩgetha marĩrĩrie wega kwehera kwao ngwatanĩro-inĩ kwa thĩinĩ Azimio. wa Formally. Azimio. Yani formally, na rĩrĩ, formally nĩ kuga atĩrĩrĩ, rasmi. Yes, na kĩama kĩa DCP gĩtikoragwo Azimio, ĩtiguo? Kĩama kĩa DCP no anga arĩ kĩa kĩ ta thĩinĩ igua wa ũrĩa marauga. Azimio. Marauga atĩrĩrĩ, no, as united opposition we have not discussed the resuscitation of Azimio. Koguo rĩ, president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩgeria kũriũkia Azimio rĩ, na akĩra Kalonzo, na Kalonzo nĩ wa united opposition rĩ, kagũtarĩ na consultations. You cannot purport to appoint a new leader of Azimio, excluding and bypassing ODM. If ODM has not agreed, then there is nothing like a resolution on Azimio. Koguo nginya kũriũkio kwa Azimio, ODM ndĩeririo, na nĩyo big brother kũu. Yeah. ODM nĩyo Azimio, na Azimio nĩ ODM. Tarĩu Kenya Kwanza nĩ UDA tondũ nĩyo ĩna itĩ iria nyingĩ. Hey, ĩtiguo? one. Without ODM, Azimio risks being an empty shell. Haya, Kamau. Njoroge, ta rũgama page Kaciaca 10. ithiaga atĩa we? Ũguo irathiĩ cia bũrũri. Na ici nĩcio ũnjĩraga tũiguaga ta wĩ kĩihũ gĩkĩrĩa nyama. Mũno, niĩ nyendete ũteti mũno, ũteti kwanja rĩu kwanja nginya ndĩramenyire kaũndũ kangĩ, siasa nĩ emotions na ndũkanage kwĩyaria. Kwanja ndĩaugire nguongerera ruma emotions biũ siasa-inĩ. Njoroge, he mwanake page 10, ndaiguĩra tha mũno, aretwo Edwin Gathigi. Tamenya mwanake ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Ndarũmĩrĩire rũgano rwake wega biũ. 2023, mwanake ũyũ wa mĩaka 18 agĩtuĩrĩrwo kĩoho acereire mabua aciari a cũcũ na guka kũrĩa kwao mũkũrũ-inĩ, kũrĩa magĩcemanĩtie cousins aingĩ. Tamenya kijana ũyũ akĩgĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ arĩpu mwana ũmwe cousin, na marĩ maheni, na akĩgeria kuga ndekĩte ũguo, ndekĩte ũguo, akiuga nginya nĩ mathimathimwo matiaiguire. Kijana ũyũ akĩtuĩrwo kĩoho kĩa maica. Rĩu ũma ndũrakĩmenyekanire. Tamaka nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo. Nĩ cũcũ wao. Cũcũ wao nĩwe wamũigĩrĩire. Tamenya ma cũcũ agĩthiĩ kũheana ndeto citarĩ cia ma. Rĩu mwanake nĩ ararekirio na arauga atĩrĩrĩ, "I have forgiven you." Edwin Gathege says after false rape claim jail sentence. Tamaka kohirwo maica no nĩ karekirio, nĩ kamwana kanini, tondũ ndĩrageta kamwana tondũ nĩ thaa mwanake ici nĩguo na mũnini. Mĩaka 25, ohirwo na mĩaka 18 atĩ nĩ arĩpu cousin yake mathiĩte gũcera gwa cũcũ wao kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Kumbe ciarĩ haro cia nyina wa na sister. Oi mai. Na njanji ũretwo Magare nĩ arekire nĩ kũmũrekia. Karaugire atĩrĩrĩ, ndigete tu tondũ no kamwana Nĩ kanini. Kamwana kanini. Na nĩgekwenda kũnyitĩrwo mũno na kũheo ũteithio mũingĩ mũno. Edwin Gathege araugire prison changes people. Ĩ, njera nĩ cenjagia mũndũ. You may walk in as a good person, No ũingĩre kũu wĩ mũndũ mwega. but the environment can easily harden you. I spent 1 year behind bars Aikara before I was released. mwaka ũmwe thĩinĩ Kenya. Tara mwanake ũcio Ta menya maigĩrwo kĩgenyo nĩ cũcũ wao. Nĩ tondũ kwĩna rĩrĩ, kwĩna macira, kwĩna maũndũ ma kwao mũciĩ. Kama ũkaigĩrĩra mwana wanyu kana mũndũ ũmwe akaigĩrĩrwo na cũcũ akandĩkithia ũira wa maheni. Cũcũ na cũcũ agĩthiĩ kwandĩkithia rĩ, nderĩte guka. Ĩndĩ atũikĩario mũciĩ. Guka rĩ, ndarona, nĩ mwana angĩnyitwo kĩhinya rĩ, nĩ he ũndũ Nĩ kwagĩrĩ- na nĩkĩo ndĩra- nĩ mũkũmenya nĩ anyitwo. Rĩu rĩ, cũcũ ũcio athire kũheana ndeto itarĩ ho. Kamau nona America ũkĩnyitwo no tuĩke nĩ ũkuohwo nĩ ũndũ wa ihĩtia ta rĩrĩ very serious. This is such grave. Ndakwĩra Kamau mũndũ Nĩ ũira ũira ũrutagwo na ũgatemanio igoti-inĩ. Nginya we mwenyewe ũkaiga nĩ ma nĩ ndekire. Rĩu andũ aingĩ me njera nginya maratũrorera thaa ici nĩ tondũ wa our bad penal code system na criminal justice system. Gathigi arauga atĩrĩrĩ, the thought alone was horrifying. I had never imagined committing such an act. I denied it. I told my grandparents that I was ready to undergo any medical examination to clear my name. Ta menya makarohetwo nĩ igenyo. Kũigĩrwo kĩgenyo nĩ cũcũ wao. No arauga atĩrĩrĩ Gathigi, na Gathigi nĩ wangenia, nĩ ndamarekera. Very good. Nĩ weka wega mũno. Reke ngwĩre rĩu angĩkorwo kwĩ mũndũ wohoka, rĩu wohoka njera, wohoka kĩoho kĩa meciria, na wohoka nginya kĩoho kĩa ũngĩakorwo ũngĩatũra nakĩo, gĩa gũtũra ũkuĩte andũ na mũrigo wa andũ nĩ gũkũnogia ũgũkũnogia. Nĩ weka wega nĩ kũmohera. No nyende ona gũcemania na mwanake ũyũ, twarangie. Mũndũ wĩna namba yake nĩ andũmĩre. Twarangie ũguo, No ũmũtare, no tũhaha tũikarange twarangie. ũmũmĩrĩrie. Arauga atĩrĩrĩ, Gathigi, rĩu ena mĩaka 25, tondũ 2023, 2023. Ohirwo January ya last year, ena mĩaka 19. Ena 18, koguo ena 19. Ena, by the tondũ 2023 arĩ na mĩaka 18. Haya, na arohetwo maica. Arauga atĩrĩrĩ, kijana ũyũ, rĩu ena mĩaka 20. 20 kana 21. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, Edwin said, arĩa mugaga atĩ njera cia kĩirwo arũme thikĩrĩriai. Edwin said, prison life was tough. Eni, njera ndĩrĩ, njera ti kwa mamu wanyu. Prison food of ugali, beans and boiled kale was monotonous, was monotonous. Freedom, time and dignity were rationed. Ndũthiaga ũrĩa ũrenda, ndwĩbangaga ũrĩa ũkwenda. When you are imprisoned, you are like the walking dead. Ũhana ta mũndũ mũkuũ no wĩ muoyo. Ta menya cũcũ akaigĩrĩra mwana kĩgenyo. Tũthiĩ page 12 kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, nĩ twatuĩkire corrupt ũũ atĩ nginya rĩu corrupt yatuĩkire tarĩ like, kĩrĩa mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ gĩkombe gĩa ũcũrũ. We woneka ũtarĩ corrupt wonekaga tarĩ ũhĩtĩtie. Ũngĩaga gwĩtia ihaki, Wonekaga wĩ mũcamba. Na we we ni mshamba, we ndũrĩ mũgĩ. Akorwo ndũrĩ corrupt. It is entrenched. Ungumania ũngĩrĩte nginya mahĩndĩ-inĩ maitũ. Ungumania nĩguo ũrĩaga bũrũri ũyũ. Ndĩrakwĩrire ira. Corruption, bad governance, na tribalism. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũgĩkwo atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ namba 30 out of 100. Harĩ andũ arĩa mabũrũri marĩa corrupt. Ngai. Most Number corrupt thirty. countries in the Yes. world. We are number 30. Nĩ tũrerwo namba ĩmwe. No, no mwaka kwa nĩ gũkũ Africa. Nĩ ndikũgweta mabũrũri. No, nĩ reke tũreka nĩ handĩkĩtwo. Kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Bũrũri ũrĩa ũtarĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kenya's position comparison shows improvement is possible. Tondũ Rwanda ĩ namba 58 na Tanzania ĩ 40, outperforming Kenya, while Uganda, oh, ũrĩa namba, ũrĩa ũrambata na kũu rũgongo rĩ, noguo ũtarĩ corrupt. Ũrĩa ũroka ũkuhĩrĩirie rĩ, no twĩ namba 30. Nĩ tũrũgĩ, nĩ tũhĩ, nĩ tũcindĩtwo nĩ Rwanda ĩ namba 58 na Tanzania ĩ namba 40. Imagine kwa jirani wametushinda. Haya. Hawana, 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 Si waungumani. Hawakuli rushwa. Inaitwa Haya. kula rushwa. Ama mlungula. Mlungula. Bũrũri ũyũ tũrendwo tũthiĩ rĩ, kana tũhane ta o Singapore. Singapore rĩ, Singapore nĩ namba 84. Na ithuĩ twĩ 30. Na ithuĩ twĩ 30. Koguo ũrĩa ũrambata na kũu rũgongo namba igana nĩo the best. Namba 1 Nĩcio nĩo the most corrupt. Haya, taru kũratuĩka atĩrĩrĩ, globally Denmark nĩyo ĩtongoretie, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Finland na Singapore. Singapore ĩ namba 3, New Zealand na Norway. At the bottom are South Sudan and Somalia. Most corrupt. Mabũrũri marĩa most corrupt. Na Venezuela. Nĩ Sudan na Thikĩrĩria mabũrũri Somalia. marĩa thikĩrĩria mabũrũri marĩa corrupt piũ, Nĩ bũrũri ta wa Sudan, Nicaragua, Libya, Eritrea, Yemen, Venezuela, Somalia, South Sudan. Acio nĩmo mabũrũri marĩa very Most corrupt. corrupt. Haya, Africa ndona hena Libya, Yemen, Yemen ĩko Africa. Aca, Yemen ĩ harĩa kĩrĩa ka Middle East, harĩa, okay, Yemen. Yemen. Yemen akĩrĩ na Kũu ti Africa. Acha, kũu ti Africa, nĩ Middle East. Oh. Ũgũkĩrũga Mediterranean. Koguo nĩ Asia. Warũga Egypt waingĩra ĩhĩ kũu nĩ Middle East. Oh, Middle East akĩrĩ Asia. Ĩ, nĩ ta Asia. Oh, Ĩ, kũu nĩ kweri. Yemen Yemen njugaga ĩ kũu. Yemen ya Africa. Eh, Yemen ndĩrĩ Africa. Okay. Koguo Africa twĩna Libya, Libya ya Africa. Libya ya Africa. Libya. Kwarĩ kwa Gaddafi tene. Ĩĩ, Ehe. twĩna Sudan, Sudan cierĩ. South, Sudan, Sudan, Sudan ni na North na South South, Sudan. ĩĩ. Nyona ngari ciao kũkũ Nairobi ciandĩkagwo SS. Ĩĩ. SS. Ĩĩ. Haya, na twĩna Somalia. Na Eritrea. Ĩĩ, na Eritrea, ĩĩ, Eritrea. Macio nĩ mabũrũri ma Na ĩkorwo gwĩ corrupt. bũrũri, na ĩkorwo gwĩ bũrũri wĩhithanĩtie mũno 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 nĩ ũndũ kũmenyeka ũrĩa ũhana rĩ, nĩ Eritrea. Ndika Eritrea nĩ ũme president onayo ũtũire kũu wĩtagwo Isaias Afwerki, kana nĩ Djibouti. Nĩkuo kũu. Afwerki nĩ wako. Ngano wa Eritrea. Ĩni gabũrũri kehithĩte mũno, gatendaga kũmenyeka maũndũ mako na gatendaga nginya ageni. Eritrea, Djibouti, Ĩĩ. Eritrea, Djibouti, Ĩĩ. Ethiopia na Somalia. Ĩĩ. Nĩ bũrũri ũmwe. Ĩ, njiguaga Eritrea rĩ nĩ kwĩruta yerutire bũrũri-inĩ wa kĩrĩa Ĩni, ũbatiĩ gũkorwo wĩ bũrũri wa ũmwe. Ethiopia. Eritrea, Djibouti, Ethiopia, Somalia wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bũrũri ũmwe. Rĩu ithuĩ gũkũ bũrũri wa Kenya gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, tũtirathiĩ wega mũno tũringithanĩtio na mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Na nĩ ũngĩenda gũthiĩ mabũrũri maya ũgeraga kũ? No ũngĩenda gũthiĩ Eritrea, Djibouti, Ethiopia na Somalia, ũthiaga atĩa wĩ Kenya? Ndũkũgerera, ũkũgerera o Sudan, South Sudan, kana ũkũgerera Nĩguo ndauga wĩ gũkũ Kenya rĩ, Ĩĩ. kana tuge wĩ gũkũ Nairobi rĩ, na nĩ ũkwenda gũthiĩ Eritrea, Djibouti, Ethiopia kana Somalia, ũngĩthiĩ atĩa? Rũgongo rwa bũrũri gwitũ ndiũĩ. Wĩ gũkũ Nairobi na nĩ ũkwenda gũthiĩ Eritrea, Djibouti, Ethiopia. Ndũgũthiĩ Addis, ndiũĩ, njĩra ndiranyita. Mauco nĩ ararĩ Ethiopia. Ĩĩ. Kimani. Ĩĩ. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wĩ gũkũ Nairobi rĩ, Ĩĩ. wĩigua nĩ ũkwenda gũthiĩ Eritrea, Ĩĩ. Djibouti, Ethiopia kana Somalia, ũngĩthiĩ atĩa? Nĩ kũgera Misiri, ndiũĩ, ndirĩ sure, niĩ ndiũĩ, ndiranyita, ndiranyita route ĩrĩa ũramini. Tuge nĩ ũrenda gũthiĩ na ngari, Ĩĩ. ti ndege, Ĩĩ. woe ngari, nĩ ũrenda gũthiĩ Eritrea, Ĩĩ. ũthiĩ Djibouti, ũthiĩ Ethiopia Ĩĩ. na ũthiĩ Somalia na ngari wĩ Nairobi, ũngĩgera route ĩrĩkũ? Ndũkambata barabara ĩno ya Garissa, kĩrĩa ĩno ya Marsabit, ũgerere Nanyuki, ũthiĩ Meru, rĩu wambate. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgere Isiolo. Ĩĩ, wambate rĩu wakinya harĩa Isiolo junction, enda gũcoka na Meru rĩ, wambate. Na nĩ kũraihu. Eh, njiguaga kuma ta rĩu Bũrũri, ũngĩenda kũmenya nĩ kũraihu rĩ, nona wĩ haha banga-inĩ, wona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Moyale 785 Kilometers. Nĩ kũraihu gũkĩra kuma hakuhĩ Nairobi gũthiĩ Mombatha na ũcoke. Aya. Ĩĩ. Kuma Nairobi gũthiĩ Moyale rĩ, Ĩĩ, 785 kuma harĩa- 785. Kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa karĩ kĩ? 485. 485. Nona hena kilomita 300. Ndakwĩra nĩ ta kuma Gĩthumo gũka Nairobi, gũthiĩ Mombatha, tondũ kuma haha gũthiĩ Gĩthumo nĩ 385. No reke ngwĩre ma korwo rũgongo rũu korwo no rũtwarwo maĩ, Njoroge, Ĩĩ. tũtingĩhinyana haha ikino. Ĩĩ. Rũgongo rũu rũngĩgĩa maĩ, Ĩĩ. nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ ndũrona mũico, ng'ũndũ ndũrona mũico. Tũthiĩ page 14. Page 14, ĩĩ, nĩho nĩ hega. Page 14 kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna kĩũndũ na gĩa thiri mũno kĩrekwo gĩa thiri gĩa kũhithania andũ arĩa matakire kũrĩa kanitha wa Wĩtima. Ĩ, ministry ĩno ya maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri ĩno ĩtongoragio nĩ Kipchumba Murkomen nĩ ĩrahithĩrĩra ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩra ya wĩtima hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte kanitha wa ACK. Hena guoya atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrahithĩrĩrwo, marekururia marekururia, matirĩ ũndũ mareka. Na kũratuĩka ti ta maronania Kamau, ndũrigagwo nĩ mũndũ rĩrĩ, ta rĩu nĩ ũrathiĩ handũ ũkona ũrĩa watungatĩrwo, ũkona nĩ andũ maima na wendo. One. No nĩ ũthiaga handũ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ mareka, no mareka tondũ nĩ ũrama pressure. Rĩu haha hatirĩ atĩ ũndũ ũrekwo. Untouchables, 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 ũti ũndũ ũrekwo, ũti ũthuthuria ũrekwo wa wĩtima. Haya. Inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ. Inyuĩ Page 50. Rĩu ndũngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ a mahũrire wĩtima tondũ gũtirĩ ũthuthuria ũrekwo, rĩu tũngĩthita. Ndegwa Njirũ rĩ, Nĩ wakiri, arauga atĩa? Wakiri araiga atĩrĩrĩ, Mũrata wakwa. Ndegwa Njirũ araiga atĩrĩrĩ, araiga Ndegwa Njirũ, High Court advocate Ndegwa Njirũ interpreted Mr. Kanatha's statement as an indication that civilians described as goons may have been police officers in disguise. He said the withdrawal of DCI effectively places full responsibility of the attack on the National Police Service. Tondũ DCI ndaratindanĩrĩra. Ndaratindanĩrĩra, ĩ. Nĩ aratigania na ũhoro Oh, nĩ ũcio. aratigania na Yani ũhoro. harĩ o nĩ ũndũ wa kawaida, ĩ. Gũtirĩ ũndũ wekĩkire wĩtima. Okay, Njoroge, thiĩ page 15, tũrĩkie na ngathĩti ĩno. Governor's name Four corrupt senators. Magavana nĩ maraigire nĩ matirambĩte marathiĩ kũrĩa kĩgomano Mombatha, maraiga atĩrĩrĩ, tũtigũcoka gũthiĩ twetwo harĩa, tondũ twetwo harĩa rĩ, kĩndũ kĩa mbere tũrekwo na ticio ũrĩa tũrorio cia ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca gwitũ, nĩ gwĩtio tũretio mahaki, tũkĩendagĩrio guoya, tũgĩcoka kiko tũramenyire ira tũrĩkĩhũthagĩra gĩtagwo kũhahithio. One mahahithĩtio mũno ma governors. Na rĩu mũthenya ũrĩa nĩ marandĩkĩire speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi marũa na maragweta four corrupt senators. Thikĩrĩriai mũigue senator arĩa corrupt Kenya nĩ a mwĩgũtũ. Twĩ hao twetereire mũno. Tarora YouTube, twĩna viewers aigana, Njoroge? Twĩna 8500. Nĩ wega, thikĩrĩriai rĩu ndĩmwĩre, ndĩmũthomere senators arĩa most corrupt. Thikĩrĩria. Twambe tukunde njahĩko. Ĩ, takunda njahĩko nĩgetha tuge corrupt senators in Kenya four. Kengunde rĩngĩ, ndinyotokete ngunde rĩa gatatũ. Four corrupt senators in Kenya, thikĩrĩriai nĩ ya mwĩgũtũ. Na me kamĩtĩ-inĩ. Nĩ mũrarekondi, nĩ mũrandĩka? Njoroge. Ĩ. Thikĩrĩriai mũigue senators ana arĩa corrupt. Mwĩgũtũ. Mwĩgũtũ. Nĩ mũthikĩrĩirie? Mũno, ndũgĩtwĩre. Breaking news: four corrupt senators. We have withheld the names for legal reasons. Nĩ tũtikwandĩka marĩtwa mao kana tũtikũmwĩra marĩtwa mao nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, no tũthitangwo, legal reasons. Na nĩguo andũ megwetereire. Matinda tũigĩte na kumbe ndũgũcoka ũtwĩre no nau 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 nau. Ngathĩti nĩ Ngathĩti ĩraregire. Nĩ ĩraregire kwandĩka, nĩ ĩramamenya no ndĩnagweta. Ana no gwatuĩka nĩ ũndũ wa legal reasons matikwanĩrĩrwo. Kamau. Oi. Page 21 rĩ. Page 21, page 21, nĩkĩ gĩatũma we we na ndĩkayaga ĩtarĩ Ici nĩ nũme? ciarega mĩgathako. Ndĩkayaga ĩtarĩ nũme, twĩre nĩkĩ. Ta makai harĩa kĩanda Bomet. Rape of woman in hospital aya sparks inquest calls. Mutumia agathiĩ thibitarĩ Bomet. Gũgathiĩ atĩa? The county assembly has directed its gender and health committee to investigate allegations that a medic raped an expectant mother at Shemaner Health Center in Bomet East. What, atĩ eh? Kwĩna ndeto atĩ mũtumia mũritũ ũthiĩte thibitarĩ aranyitirwo kĩa hinya e thibitarĩ. Hey, Chemaner Health Center in Bomet East, mutumia agathiĩ thibitarĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, mutumia na nda, mwĩroreri akanyitwo nĩ nda he, he, he. Tiga ũguo. Ndagĩtarĩ nĩ mũnyite. Ndũthikĩrĩrie, this is the worst part I've ever read in Tũthikĩrĩrie newspapers. mũno. The suspect Mwĩkũĩrwo recorded ũyũ. a statement and was released on cash bail as investigations continue. Oh no. Hai. Mwĩkũĩrwo nĩ mũrekie na bodi. Ĩ, atienja na bodi. Okay, kĩwatho nĩ agĩrĩire kũheo nĩ kĩrĩa no atĩ nĩ investigation ciĩkwo. Mutumia nĩ mũritũ athiĩ thibitarĩ kũrĩa Bomet anyitwo kĩa hinya nĩ ndagĩtarĩ. Na nomenya riboti ĩno ũhoro wa waibũka rĩ, kumbe nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩretwo delayed action, claims that some officials tried to suppress the complaint. Yani nona nona nĩ wathi wa hamwe no kwĩna ũndũ wa kũgeria ta ũrenda kũhinyĩrĩria ũndũ. Kũhinyĩrĩria ũndũ ũcio ndũkaumĩre. Mandĩka amenyeke. Ndaigua the woman under the care of a relative was allegedly assaulted in an examination room before being transferred where she delivered safely. Hey, Ona nĩacokire kũgĩa mwana. Haki kwa nĩacokire kũgĩa mwana. Ĩĩ. No nĩ anyaririrwo na akĩhahamwo kĩmwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa athire kũ examine. No menya mũtumia agĩthiĩ e mũritũ rĩ, he ũrĩa ndagĩtarĩ makĩagĩrio kũmũrora nĩgetha rĩu macoke mamwĩre atĩrĩ, rĩu gĩthiĩ mwena ũrĩa wa maternity. Rĩu maũndũ marĩa matũmaga mũndũ age age hinya. Twitu twitikaga maũndũ tarĩ jango, nona nona jango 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 kũrĩa mũrũthi Reke ũkiraga ũguo. ngwĩre. Ũkoya gathia ũkarĩa atĩ gathia gatingĩrĩa na thayũ gegũtũra kehũgaga. Reke ngwĩre, ũcio ndagĩtarĩ nĩ ekũrũtũnga ũcio oi nĩ ekũmenya no nĩ Kenya na nĩ ĩrĩ watho. Ĩĩ. Ĩ, by the way, thikũ ici ũgĩka ũndũ kana nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ ũraiya kana nĩ maũndũ ũreka kana nĩ mũndũ ũroraga ũkehithania na ũkahũthĩra hinya waku, he hĩndĩ ĩgakinya na ũkarĩha. Nĩguo twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria mwĩroreri tũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti wa The Standard. Kabisa. Company Limited, turning tenants into landlords. Mweri ũyũ wa wendo, reke ndũkagũrĩrwo o mahũa tu, tondũ mahũa nĩ momaga. No angĩkũgũrĩra kĩea, no wake nyũmba, no hande mahũa ũmonage. Twĩna mburoti cia kuma 200,000, 300, 400 nginya ciringi 500,000. Na yothe ĩkoragwo ĩrĩ title deed. Ithuĩ gũciona nĩ free transport. Mĩgũnda itũ yothe tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no ciringi 100,000 tu. Rĩu tondũ nĩ twarĩkia rĩ, nĩ tũthiĩi tũkarĩe ranji. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja, na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Uge waku, uge waku, ũyũ nĩ uge waku, uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Kama uratheka niki? Nĩ ũrĩa wanjĩra tũtarĩ rĩera-inĩ. Na ndikuga ũrĩa woiga. Don't laugh. Don't laugh. Icio nĩ tũkwaria na Grace Gĩtahi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩmwe ũgĩkana na mũndũ akĩnegena mũno rĩ. Nĩ mũndũ na kanua kaingĩ mũno rĩ. Ndeto ĩha. Ndeto ĩrĩ hau. Ndeto ĩ hau. Andũ maragia mũno rĩ. Chunga sana. Ndeto ĩrĩ hau. Ndeto ĩ hau. Rĩu rĩ ngathĩti ya kanua rĩ. Kanua kendagia ngingo, kendagia ngingo. He rwĩmbo rwa HM Kariũki rugaga ũguo. Kanua kendagia ngingo. Twĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo kũringana nayo, kũringana nayo no thuthuria ĩkĩte, mũndũ ũgwĩtwo Sifuna eherio nĩ ũndũ wa ũcamba wake. Na kũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ara challenge kana nĩ araregana na mĩario ĩrĩa ya kĩama kĩa ODM ĩrenda ya kwaranĩria na UDA mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. So kũgatuĩka atĩrĩrĩ na mũndũ as if that is not enough, makarehe o mũndũ wa kwao kũrĩa gĩkorwo aimĩte kana mĩene mwena ũrĩa angĩkurutanio nao wa kũrĩa gĩkorwo aimĩte, ũgwĩtwo Catherine Omanyo ũrĩa nĩ woman representative wa Busia, nĩ ũraheirwo wĩra wake aikarire kahinda kanini wakamũira gũcurĩtwo mũndũ ũrĩa wĩtagwo substantive. No rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, the decision has thrown supporters into disarray, with many saying they will consider their stand after their leaders give a way forward. Andũ aingĩ rĩu nĩ matuĩka ta magagaya, matiramenya ũrĩa megwĩka, makĩria arũmĩrĩri ao a kĩama gĩkĩ kĩa ODM, nginya meterere ũrĩa itua rĩgũtuo nĩ nona metagwo atĩa? Ũkirĩte, nona rwĩmbo rũinĩtwo, no ũinĩte rwĩmbo rũrĩa tiga gũtumia ta ng'ombe ĩrwarĩte itumi. Page 2 niĩ nĩho ndĩrĩ. Icio cia Sifuna ndĩracigua. Njoroge ng'aragu ĩrĩa ĩ rũgongo rwa bũrũri. Oima niĩ ndĩraigua thaĩ. Andũ mahũtire, andũ kũthũkanire rũkũngũ. Kũma bũrũri ũmire ta thi page 2 wone mbica. He mũthuri wetwo Abdulrazak Gabo. Rĩu ĩno nĩ ici nĩ nyamũ ĩtagwo atĩa? Ngai. Nĩ cimbai. Mizoga. Mizoga. Yani nyamu kĩimba nĩ kĩa mũndũ ti kĩa nyamũ. Kĩimba ona kĩa nyamũ anga nĩ kĩimba we. Ndiũ ũrĩa ĩtagwo. Yani kindu kire gukua no na ciragwa igeka ati guku uu niguo mwiroreri kuhana kuria Mandera Hawara village kai kwaka no menya riu hena gathina Kamau guku kwi mathina makuo no ni ndanyita kumbe ni gwakitwo irrigation scheme ya 70 acre irrigation scheme no ndingihota kuruta wira ni undu wa banditry nona waganu ure nona uicwa nona riri ni utoi na wikinae hena mugunda eka 750 urimagwo no matingihota kurima ni undu wa utoi haya oh wathi ku wathondeka kindu nduga gutigaikara na thayo andu atiende manjia guthumbura bururi utoi ici bandits ona hindi tene ni njiragwo hindi kwana ruo na kuu twi ciana itwari ciana tene muno etagwo baranga ya ki rugongo ruu ri abu ri kware na macoke maruwe hai Tegeta torore horo wa ng'aragu wega tathi page 3 kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ milioni 3,300 nĩ mahutĩtio nĩ ũhoro wa ng'aragu na gwatuĩka andũ angĩ milioni 23 a kuma kaunti 11 iria worst hit ona nĩ mahutĩtio na njĩra ĩmwe kwa na mũno mũno kaunti ya Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi nĩ kwaru nĩ kwaru ti kwega na kũratuĩka atĩrĩ mbeca iria iheanĩtwo thaa ici nĩ ciringi bilioni 9 na milioni 500. 3 billion ni initial tranche ni iria ikuneanwo cia mbere November ni kwaneanĩtwo 2.5 billion by the way koko kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo haya 3.5 billion December cia na cia food support ya 3 billion na cia mahiũ makaheo irio cia mahiũ 500 million na kũrĩa Elgeyo Marakwet disaster makaheana 54 million na nĩmekuongerera ingĩ 4 billion he ciringi 4 billion ikũrorwo hau kĩanda rĩ aya nĩ ndona igwa mĩtĩ wodi ĩtagwo igwa mĩtĩ ndĩmĩũĩ nĩyo ĩkoragwo na Nyahururu town nĩkuo kwa chuma ya zamani Nyahururu town na Kiamaina estate wajire Kiamaina village Kiamaina estate haya residents of Igwamiti ward in Laikipia West constituency have urged the Laikipia county government to allocate funds towards purchasing drugs and modern medical equipment instead of building new health facilities. How thibitarĩ ingĩ rĩ nĩ maheo iria ciĩkuo ndawa na maheo ũrigitani mwega gũkĩra gwakĩrwo thibitarĩ ingĩ tondũ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩrenda kũhũthĩra ciringi bilioni 3 page 3 harĩa kĩanda Laikipia with ĩrenda ciringi bilioni 3 1.8 billion cikũhũthĩka mĩcara na allowances milioni 255 operations and maintenance na milioni 905 redevelopment rĩu andũ aigua mĩtĩ marauga atĩrĩrĩ mbeca cia gwitũ cia development rĩ cigũre ndawa tondũ atĩ marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno andũ ha kũgũra ndawa Igwa mĩtĩ nĩ kwa mheshimiwa Irene Wacuka mama yao chuma ya zamani nĩ kwa gavana Joshua Kahora wa Irũngũ magaithĩke mũno atongoria acio aitũ akuma kũrĩa county ya Laikipia Joshua Irũngũ etamu ya mũico nĩtiguo ararũgama rĩngĩ ta gavana koguo rĩu Laikipia nĩgũgakorwo no nĩgũgũkorwo na gũtigũkorwo na kwĩna ti tuĩka gũtigũkorwo yani gũgũkorwo na rĩrĩ na gavana mwerũ by the way ũrĩa athire kũ my friend Kate wa Rũgũrũ Kate wa Rũgũrũ ndagĩkoragwo ndagĩtaga Simba onake ĩtaga Simba na kaĩ niĩ ndanjarĩirie kuma rĩ onake nĩ ngũcia nĩ aramereria mata gĩtĩ kĩa gavana wa rĩrĩ wa Laikipia Kate njarĩria njetha na kĩama kĩa DCP ndĩarĩga kwaria ndimwĩrĩga by the way mũndũ wĩna namba cia Kate wa Rũgũrũ ta mwĩra tũ icio nĩ ndĩ nĩngũkũhe ona ndĩ nacio akorwo acenjetie akorwo atacenjetie namba tũtiĩrĩga kwaria na Kate mheshimiwa ndĩenda rĩrĩ andũ mamũhe pressure oimire arie uge kaundu ni akirite muno siasa ni nĩ emotions niguo wanjĩra nĩ emotions kwanja ukongerera piũ ndiamenyire siasa siasa nĩ emotions niĩ nĩkĩo tahotanaga nacio niĩ kwanja ngũcienda mũno ndĩcirutaga tondũ nĩ wĩra ingĩkorwo na ũndũ ũngĩ kĩndũ itekwenda maũndũ merĩ ndikwenda siasa cia bara icio nĩ ngũrega number 2 ũkabira nona kũruma kabira rĩngĩ aca hau ndingĩtĩkĩra kana kũnyũrũria kwaria ũru wa kabira aca na bara mau merĩ ca no gũkũ kũngĩ kũhũhania ũgoka na point ngoka na point ũrĩa ũngĩ ũguo katarĩ hega mũno Njoroge yes atĩ mũgeka atĩa na Sha muoya atĩ mũgeka atĩa na barabara ya Mau Narok Mau Summit ate muoya mũgeka atĩa na ũndũ mũna ĩĩ nĩ tũkaigua ideas siasa nĩ ideas ndũgacimene nderwo ngwĩre atĩrĩ Kamau atĩ nĩ waganwo mũno no nĩ andũ Nĩ kwĩrwo nĩ waganwo nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kwĩrwo nĩ weka wega ĩ gũtũma tũnyue maĩ ũtereire twetereire twĩre senator corrupt na twĩra watũma tũnine maĩ twetereire nginya tũkoya karamu nĩguo mwetereire kũigua senators aya na corrupt ĩra Kamau nĩ aganwo mũno nĩ aganwo nĩ hana Ahmad Kebo haya tũthiĩte no tũthiĩte tathiĩ page 8 page 8 tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ atĩ kwĩna rĩrĩ Ruto arenda gũkorwo na budget ya 4.73 trillion no kũratika budget ĩno yake no ĩreme gũkinyanĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mbere mbeca iria aratanya kũngania rĩ no ciage gũkinya hau nĩguo two mathirĩ no kuongerera marongerereka na income nĩ kũnyiha ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha Taguo atĩ atĩrĩrĩ budget ĩno nĩ the record high ya 4.73 trillion na nĩ increase ya 9.9% kuma ĩrĩa yarĩ kuo projected revenue kana mbeca iria arĩhi areciria kana kũngĩthiĩ igoti rĩũnganio nĩ KRA rĩ nĩ 3.53 trillion koguo hena deficit ya 1.1 trillion ĩrĩa ĩgũfinancewo na borrowing nĩguo haya rĩu ta rĩu ũngĩcoka wĩke mathabu rĩ shortfall ĩno ya half of the year rĩ nĩ 136.1 billion nona iria mũrenda 3.53 billion rĩ trillion rĩ already mwĩna thirĩ wa already nĩ muonanĩtie half year projection rĩ nĩ twate 1.136 billion ordinary revenue miss rĩ nĩ 115 billion gũkũ marĩ gũkũ nĩ kũmahũrwo mbica mena deputy president na deputy wake marĩ erĩ gũkũ nĩ kũ inspect mara inspectaga rĩrĩ barabara ya rĩrĩ iretwo ya Kulamwe Gabatula section ya barabara ĩrĩa eranĩire ya Isiolo Mandera ya 750 kilometers ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo ĩrĩa ĩkũnyitithania Kenya na rũgongo rũu rwa bũrũri ũcio atĩrĩrĩ kuma Isiolo gũthiĩ Mandera kilomita 750 nĩ kũnene mũno bũrũri-inĩ mũnene ũyũ Kenya nĩ njariĩ nĩ kilomita 750 no ũthiĩ thikũ kĩ nĩ thikũ igĩrĩ no he mũndũ ũngĩtwara ngari mũthenya ũmwe nawe nĩ ũkũnoga andũ wagĩrĩire gũthiĩ ta kilomita 300 tuge 500 nayo ũhurũke biũ ũtukũ mũgima ũroke gũroka gũthiĩ ũcio mũnene wa SHA hau page 9 etagwo Mercy Mwangangi na araiga atĩrĩrĩ SHA ndĩgũkũrĩhĩra ũtungata wa kana ũrigiti wa nja wa bũrũri nginyagia mawatho marĩa mekĩrĩtwo makinyanĩre Njoroge no ũnjethere namba yake Mwangangi tũmũrehe haha mũthenya ũmwe nĩ aranindi kũũria ciũria nditũ ciũria nditũ tondũ rĩrĩ Agnes na nani na gĩtĩo kĩ Mercy ti Agnes nĩ Mercy Mercy Mwangangi Mercy Mwangangi tareke tũkwĩre atĩrĩrĩ Mercy na nĩ na gĩtĩo kĩnene mũno with all due respect na gĩkĩ nĩ no nĩ woni wakwa ndĩ ta Njoroge wa Gĩthĩnji ti ta ndĩ ti ndĩ ta ndaiga woni wakwa nĩ woni waku ta Mũkenya mũrimũ rĩ ndũngĩeterera mũthondeke mawatho no no ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ tũtikwamba gũgũthondeka reke twambe tũthondeke mawatho mũrimũ amwe mena mũrimũ rĩ mũrimũ ndũngĩhota gweterera atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkwamba ũguo thirikari yamba kũrũgamia ũtungata rĩ naguo mũrimũ wambe ũrũgame ũtige gwĩthegea mwĩrĩ-inĩ mũrimũ ndwetagĩrĩra mũrimũ ndwetagĩrĩra ũguo nĩ tũkwenda gũkwĩra thirikari atĩ the disease or the illness will not wait until such a time you have rules in place to allow payment ya mũndũ ũrathiĩ nja wa bũrũri na njoke ndĩmongerere ndĩmere atĩrĩrĩ ndeto ĩno ya SHA mangĩaga kũmĩrora wega SHA nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria ikahũthĩka gĩthurano-inĩ gĩkĩ tũrorete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ Njoroge waikaranga ũkaririkanagia thirikari ĩno ĩkuo ĩrore mũno maũndũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na gĩthomo na ona gĩthomo nĩ gĩgũka wega gĩthomo kĩrendwo rĩrĩ o mbeca tu funding ũgima wa mwĩrĩ rĩ nĩ tũronire hena ihoro rĩa bilioni 119 ĩtiguo cikuma kũ waikara nao rĩrĩa mũgũcemania nao harĩa mũcemanagia rĩ ũkamera ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgatũma ngwĩre tũcemanagia nao no ũtũme thirikari ĩno ĩingatwo ngwĩre kũrĩa tũcemanagia nao ndanjĩra haha nona hĩndĩ ĩyo microphone ĩno hetwo na kamera ĩno hetwo privilege hau nĩho tũcemanagia na thirikari mũticemanagia nao mũkaba wĩ harĩa gĩthogoro aca aca ũngĩthiĩ ũrore CCTV camera ndirĩ ndaturia kũu nĩkĩ ndĩronete KCM na hau ndaima haha rĩ nĩ thiaga ngethiĩra gwakwa ndĩna mathĩna maingĩ mũno gwakwa ma kũhandũ nĩ ndĩrona mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Egidio Kĩnyanjui wa Gĩtaũ rĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio na tondũ no ithaa rĩake rĩtirĩreka atĩa rĩrakinya aikarĩra hau aikarĩire thaa 1:30 na rũgama page 16 Kamau nĩtũrorete ngona nĩ andũ nĩ mamwetereire mũno page 16 rũgama ho Egidio Kĩnyanjui page nĩ ũhoro ũrarĩ kuo ngathĩti-inĩ ya ira kũndũ gwĩtagwo Kĩa Njogu village kũrĩa Mathĩra ĩno story twakĩmĩthomete ndamĩthomete iyo rĩu rĩ no kũrathiĩ no thuthuria na investigation no ĩrathiĩ na mbere Tondu ni undu no wamakirie andu muno kuria Mathira kundu gwitagwo kia Njogu. Kairitu karia gwatuikire ni kaga gagicoka kuoneka kioro na gugituika ni mukwiro wambite gukahahama. Mama we. Riu andu aku mararakaria maracina nyumba ya mwikwirwo na ya nyina wa mwikwirwo. Andu ma andu we. Wathake na andu Njoroge. Andu makinya ni kuya watho moko-inĩ rĩ. We atiriri ni mwigua kundu gwitagwo Kamiti Kona. Kamiti Kona ndikuwi. Guthakarire kwagirire i. Ni kuwona. Ona utuika ni umemerekia murihire ri. Ni page 17 ndeto cia real estate. Uria Kamiti Kona gwatigire gutuika crime hotspot riu gutuikite developers magnet. Wakitwo nyumba nene thaka mĩciĩ mĩega mũno ĩ kũrĩa Kamiti Kona. Rĩu kĩrĩa gũkwendwo nĩ barabara icio cia kũingĩra estate cia Kamiti Kona rĩ. Kũrĩa ya Mũgumo rĩ. Nĩnduonaga Mũgumo. Barabara icio cirorwo rĩu ciĩkĩrwo rami cithondekwo wega moramu kamburo. Githĩ nduonaga Mũgumo? Kamiti Kona waruga kia Mumbi rĩ. Nĩwona itũra rĩ hau na nĩ biũ. Nĩ ũhoro mũnene. Itũra rĩu rĩthondekwo wega. Barabara ĩno ya kuma Roysambu gũthiĩ nginya Kamiti Kona ĩtuĩke nduo. Nona bara ĩyo ĩcoke yakinya Kamiti Kona ĩgĩthiĩ nginya kũrĩa Tatu rĩ ĩtuĩke nduo. Ĩcoke yume Kamiti Kona yũke nginya Kĩrigiti ĩkorwo ĩ nduo. Nĩwona ĩ alafu estate ĩyo ĩtagwo Mũgumo na Kiukenda Kĩa Mũmbi me sawa gwĩkĩrwo rami kũu thĩiniĩ kwagĩre rami kamburwo guthondekwo biũ. Area yo rĩ area gaburoti ga 50 by 100 kana 100 by 100 karakinyia ũtarĩ na milioni 15 ngĩigua ndũngĩona kĩeya. Haya rũgama page 23 ngwĩre ngũtware bũrũri wĩtagwo rĩrĩ wĩtagwo Southern Rhodesia kana Northern Rhodesia. Njĩra ũrĩa gwĩtagwo Zimbabwe nĩ Rhodesia page page 23. Page 23 Zimbabwe megwĩka ũguo ĩ maracemania president wao etagwo Mnangagwa. Mnangagwa Emerson. Na Emerson aingĩrire thutha wa jeshi kũhagũra president ũrĩa warĩ kuo wa mĩaka mĩingĩ wetagwo Robert Mugabe. Na Mnangagwa no mũkũrũ nĩ mũitĩku. Ena mĩaka 83. Rĩu marenda atĩrĩrĩ gũcenjio term ya president yũke mĩaka 7. One term 7 years. Kana atiga ũguo rĩu maraiga atĩrĩrĩ ũmenye term yake yagĩrĩire gũthira ya kerĩ tondũ term ya kerĩ rĩ yagĩrĩire gũthira 2028 ĩthiĩ nginya 2030 acoke agĩthiĩ kage kamwe ga 7. Ena mĩaka 90 atĩ athiĩ kangĩ kamwe. Term one more term. One more term kangĩ kamwe. Atĩrĩrĩ Kamau nena itethiri aca handũ haha harehete thĩna ĩ na rĩu arenda atĩrĩrĩ president agathuragwo nĩ president agathuragwo nĩ andũ athuragwo nĩ mbunge tarĩu gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte gĩa 2027 korwo nĩ Kenya rĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ ti mũingĩ ũgũthurana mũtigathura president inyuĩ mũingĩ mũthure ambunge ambunge mathi mathure president. Kũngĩthiĩ atĩa by the way korwo nĩ Kenya? Korwo nĩ Kenya tũthure ambunge wona twamathura rĩ nao mathi mathure president. Tũthure ambunge wona twathura ambunge Njoroge rĩ aya njiguaga mũgĩta aheshimiwa rĩ maingĩra mbunge ya bũrũri rĩ nao mathure president. Nĩguo andũ 349 mathure president wa bũrũri. Nĩguo Zimbabwe gwĩkagwo. Kawakira nĩguo ndĩrageria nĩguo ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩguo ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ ndĩrageria kwĩyũria rĩu ũkorwo korwo nĩ Kenya rĩ ũrĩa ũhoro ũcio ũngĩhana. One generation ĩno Gen Z rĩ na ũcamba ũrĩa ũkoragwo na Akenya ko takoragwo mabũrũri marĩa mangĩ. Gũkũ no ũgerie gwĩka tondũ reke atĩ president arenda kuongererwo term ĩkorwo ya mĩaka 7 ĩ. Tirĩ ona muthenya ũmwe tu president kũrũgia muthenya ũmwe tu wathani wake Kenya tũtingĩtĩkĩra. Rĩu nĩ wakĩigua ũhoro ũcio ndagũkwĩraga wa development kũrĩa Mũgumo Estate kũrĩa Kiukenda kũrĩa matũra-inĩ Kamiti Kona matũra macio mothe development cirorwo gwĩkĩrĩrwo mũno ũhoro wĩgiĩ barabara cirorwo mũno ũhoro wĩgiĩ rami kũngĩhotekeka ciĩkĩrwo drainage ũndũ ũcio no ũka wega mũno na andũ a matũra mau no makene na macokie ngatho mũno kuma kũrĩa Kĩamũmbi Kiukenda gũthiĩ nginya kũrĩa Mũgumo Estate kũrĩa Kiambu nĩ barabara-inĩ ya kuma Kĩrigiti gũthiĩ Rũirũ kuma Roysambu gũthiĩ nginya Kamiti Kona matũra itũra rĩu nĩ rĩkwendwo rĩ ĩgĩgũthwo nduo one. Bũrũri ũcio nĩ wagĩra. Yeah. Ĩĩ. Maendeleo tondũ nĩ kũndũ kũrakũra mũno, kwĩna andũ aingĩ, barabara cia kũu nĩ irabatarania gũthondekwo. Ĩĩ. Ĩĩ, Niĩ ithondekwo mwarĩkani- biũ, ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari cia county, thirikari nene ya bũrũri, marore mũno estate icio i hau na Niĩ- hoke wega mũno. Ona mwarĩkania na Egidio Kenyanjui wa Wilson Homes rĩ, nĩ ũgũcoka ũndige na ndagĩtarĩ wĩtagwo Ann Kamunge. Nĩ ndamuona. Tũkũrora ũhoro wa kũrora mĩrimũ ya mahĩndĩ. Nĩguo, thengiũ. Ĩĩ, tũkũrora ũhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ na mathĩna ma mahĩndĩ na marũngo. Mwarĩkania na Egidio Kenyanjui wa Gĩtaũ, ũyũ nĩ wa kambuni ya Wilson Homes, na ũkorwo ũrĩ memerekia mũrĩhĩre. Thengiũ mũno Njoroge, nĩ tũkwendete tũrĩ ta eroreri Inooro TV. Asante sana. Uragia.